ni tabarira ya Kimuri ceceni ya Inoro TV. Asante sana ni gwikarania na ithuĩ na guthina mbere na kwaraniria na ithuĩ na njira ya SMS no na Facebook ndona andu maranirie na ithuĩ muno. Thabari no ya mbeca cia county ya njiriirie o haria mbeca ici Senate metetie bilioni magana matatu ma 35 turuma ithathatũ. National Assembly neo bunge makiuga still o matingĩheana mbeca icio makĩhĩtũkia bilioni magana matatu ma 16 turuma ithano. Ũhoro ũcio no acokire ũgĩcokio riko makĩrwo mathimarĩrĩrie rĩngĩ na makĩarĩrĩria gũkĩgĩa na kĩndũ gĩgwĩtwo mediation. Nayo Senate ĩgĩũka kiuga ĩkwenda bilioni magana matatu ma 27. No National Assembly neo abunge makiuga aca ithuĩ tũrĩ na bilioni magana matatu ma 16. President Uhuru Kenyatta akimoria functioning akimera oyai kĩrĩa kĩho tondu ithuĩ tũtirĩ na mbeca, oyai kĩrĩa mũraheo gwa kahinda gaka. Turore county iria cikoretwo cikĩheana mbeca, tuone county icio nĩ irĩkũ. County 28 na inyanya nicio cihotete ukosi na mbeca ciao na kuoya magoti na kuoya magoti kũu thĩinĩ wa matũra na ukorwo makĩrĩha aruti ao a wĩra, na nĩcio ni county 20 na inyanya iria irĩhĩte: Nairobi, Nyandarua, Kiambu, Kirinyaga na Mombatha nĩ makoretwo makĩhota o gũkĩrĩha mathirĩ mao. Hena county ingĩ itakĩhotete gũkorwo cigĩka ũguo, iria itarĩ irarĩha. Imwe ciacio nĩ Nyĩrĩ, Murang'a, Laikipia, Taita Taveta na kũndũ gũgwĩtwo Homa Bay, nĩo matarĩ marakorwo makĩrĩha andũ mĩcara yao. No ndathi na mbere na kũririkanio kwĩna county ta West Pokot na kuria kũngĩ. Kuria Embu nĩ kũbanga maravanga thabarĩ ya gũthiĩ kũndũ gũgwĩtwo Rwanda, mathiĩ gwĩka benchmarking kuria Rwanda. Mathiĩ kuona chimpanzee, marathiĩ iria ingĩ nĩ Kericho, Nakuru, Samburu, Nyeri, Homa Bay, Machakos, West Pokot, Elgeyo Marakwet, Taita Taveta. Nĩkuo kũrerwo andũ nĩ megũkorwo makĩiga indo ciao cia wĩra thĩ. Murang'a, Isiolo, Kitui, Tharaka Nithi, Bungoma, Marsabit ona Gĩthumo matirĩ mararĩha andũ ao a wĩra. Koguo nĩ ciũria iroranio mũno. Njamba ya wĩra Mike Nderito, ndungata ya wĩra the county ya Kakamega, ndutaga wĩra na county ya Kakamega na tũtirĩ tũrarĩhwo. Akauga maya magavana no ici maihũrĩtie ma-county. Akauga gũkũ gũtirĩ kũrarĩhanwo. Waihũra na Njenga ngeithĩrie atongoria acio mũno. Mheshimiwa Alice Ng'ang'a no mwĩre ithuĩ andũ a Thĩka, ũthikĩrĩirie atĩ ithuĩ andũ a Thĩka nĩ tũracũnga mũhera mũno nĩ kũmweheria gĩtĩ-inĩ, tondũ ona miradi ĩrĩa tuonaga ĩgĩthiĩ na mbere gũkũ rĩrĩa arĩ kuo nĩ ta yakinyire gĩkomo. Haya nĩ nyingĩ ndeke mwe chamba ya wĩra tukinyita ugeni muthuriti Zaki Kionothia, karibu sana. Tuna muthuriti thuku kuma kũrĩa mwena wa Nyeri na ningĩ MP twero gutire forma uguo Mheshimiwa Alice Ng'ang'a kuma kũrĩa Thĩka. Zak, karibu sana. Reke njuge mwera kuri bũrũri wa Gĩkũyũ wothe na andũ arĩa maratwĩrorera. Ndacererwo ngĩrorera ũhiki wa hiti. Ndakorwo ũhiki wa hiti kũrĩa gĩthaka gĩa Karura na ndona nyoni nyingĩ mũno rĩera-inĩ ngĩingĩra. Rĩu ngari yakwa ndakĩmĩiga mwena tondũ ndona kĩũndũ itarĩ ndona na maitho. Ndatonya kuo na tondũ ndakoragwo kĩonwo TV ya Inoro rĩ, ndona maiko njega mena mũndũ wetirwo rĩrĩ twaihũra mwena andũ erĩ me haha, Mheshimiwa Thĩka na Mheshimiwa kũndũ gwetirwo Chinga. Ndacoka ndaririkanio nĩ mũgambo wa Ngai nĩ njetereirwo gĩathĩ. Rĩu ndakĩhiũka ĩmwe kwa ĩmwe nikio ndagicererwo. Koguo andũ manjohere rugano rwa ũhiki ũcio ndakora wa hiti nĩ ngamera na ndĩmere ũrĩa gwathiĩ na mũhiki ekurutĩtwo kũ na mũhikania mau mothe ngamahera o gĩathĩ gĩkĩ kĩa Inoro. Andũ magaithĩke mũno hiti kĩhikania rĩ nĩ gũkorwo kwĩna rũcicio na riũa mbura na riũa itũra ũngĩthiĩ Kiambu rudi thaa tũraria nawe rĩ, mwena ũyũ nĩ riũa na mwena ũyũ nĩ mbura na bara ihingũrĩtwo cierĩ cigĩthiĩ mwena ũmwe.
ucio ni wira wa andå arä me Kiambu Road icio nä ng'ano nyingä må no na ndingĩhota gũciheana haha tondũ nĩ ngũrĩra maithori nĩ gĩkeno na ndirenda kũgera njĩra ĩyo koguo andũ mageithĩke na njĩra nene mũno harĩa hothe marĩ nyambĩrĩria na maitũ hunyu na kũngũ wake kũrĩa Kĩgumo gwitũ Murang'a County na ningĩ ngĩgeithie the family of Job Karimi me kũrĩa Kagumo na Christine Wanjirũ arũgamaga kũndũ gwetirwo Mũkũre ward ngĩndĩcikinyia hau icio ngĩguoerera twathiĩ tondũ mathaa ti mega na nĩ mathiĩte mũno atarere Zak nĩguo tũtanagũtunya mũthĩgi atĩ haha kũratuĩka commission ya revenue allocation ĩkaheana formula kũrĩ vertical na horizontal nonake mũnene akũiga ndarĩ na mbia na gũcoka ũkagĩa na ndũgamano gatagatĩ-inĩ ka Senate na National Assembly meciria mako Kenya mbere na kuga atĩrĩrĩ the president na wisdom yake ara endosile National Assembly allocation na nikaragire ndikuongerera ndakuongerera 316 billion shillings iria cihetwo county governments tondu icio nicio cihetũkĩtio constitutionally nĩ nyũmba ĩrĩa ĩgenerateaga watho ũcio ĩka originate ĩka debate ĩgacoka ĩgahĩtũkia na ni National Assembly. By the way, Senate ndĩrĩ na mandate ya kugenerate na ku-originate watho wa ugai wa national fund. Nĩ mahetwo ka exception kanini nĩ Supreme Court advisory ati no marĩrĩrie mbeca cia devolution but theirs nĩ kwarĩrĩria it's an opinion. Division of revenue nĩ ndũ nĩ division of revenue nĩ kũgayania mbeca no nĩ cia county ĩyo nĩ opinion watho wahĩtũka kuma kũrĩ o rĩ mangĩwarĩrĩria rĩ no matũne National Assembly andũ arĩa mena legal mandate ya kũhĩtũkia mbeca iria cigũthiĩ county nĩ National Assembly. Ona Senate ngĩambĩrĩria yuge tũkũheana billion 400 billion tondũ kũrathiĩ ABCD Ngai nĩ mwega nĩ mwaheo rũtha rwa kwaria no oyai maratathi mo mwarĩrĩria mũneane National Assembly kũu nĩ kũgũ gũthiĩ kũhĩtũkĩrio no upper house nĩkĩ kũu national bicameral parliament itũ rĩ yathondeketwo atĩrĩrĩ representation ya andũ rĩ ndĩrĩ thĩinĩ wa Senate representation ya andũ thĩinĩ wa National Assembly. Senate nĩ gũthiĩ gũkorwo nĩyo defenders are devolution. That is it na korwo no mamenyere matige kũgucanagia and this is law, this is not hearsay. Watho wothe bũrũri ũyũ ũgeneratagwo National Assembly no ka discusswo in their own wisdom no menye tondũ na Senate kĩgucania na National Assembly andũ arĩa marũgamagĩrĩrwo nĩ senators no mena ma MP na MP ona nĩwe ũkĩrĩ na andũ arĩa more concentrated tondũ ena nini Senate na andũ aingĩ tarĩ gwitũ Murang'a rĩ Senate ambĩrĩria rũĩ rwa magatua ciuma mathioya rĩ arĩkĩria cani ĩyo rĩ MP nĩ kũrĩ gatanga gũikũrũka all the way nginya mathioya mathita maikũrũkĩte ũguo is the one who feels the people more na gũtirĩ hĩndĩ MP wa gatanga yes gũtirĩ hĩndĩ MP wa gatanga angĩigua ũru mbeca cigĩũka gatanga gũtirĩ hĩndĩ MP wĩtĩgwo Kimuri wa kũndũ gwetirwo mathioya angĩigua ũru mbeca cigĩikũrũka ici nĩ theatrics nĩ tohiki ũcio nguonaga wa hiti ici nĩ ndaci ya nũgũ mũndũ gũkorwo kiuga atĩrĩrĩ senator atĩ tũrenda 335 marahũthĩra ki what are they benchmarking on wa CRA nĩ ũrĩkũ ũcio nĩ wĩra twĩkate ndĩonire marahũthio makerwo atĩrĩrĩ revenue allocation is just a proposal atĩ nĩ maikare thĩ maheane proposal no rĩu bunge nĩwe kamenya MP waririe ũguo rĩ MP waririe ũguo reke njoke tondũ nĩ nĩĩkĩrie mwarũ MP waririe ũguo rĩ first of all nini ndamũiguĩrĩire tha na njĩra nene na ngiuga Ngai aromũtũria muoyo na acoke thukuru tũbeca tũtũ tũmarĩhagwo tũtanathira tondũ arĩrĩ ũngĩhĩtia uge CRA atĩ wĩra wa no opinion that is fundamentally ignorant tondũ rĩrĩ CRA na SRC rĩ nĩ constitutional commissions ici gũtirĩ mũndũ ũngĩciĩka ũndũ na Uhuru Kenyatta these are constitutional commission na CRA ĩyo tagwo CRA yacogoragio nĩ Serem mbere Serem yoyaga data teno mukoretwo mugikaira andu magatarwo metikire kuumira matarĩrwo either magũtarĩrwo kũrĩa maikaraga kana kũrĩa maciarĩirwo that is no business nĩ tũrĩarĩrĩria ũhoro ũcio no nĩ ati moyaga data tarĩu thika gwake rĩ gũkamenyeka kwĩna andũ maigana ũũ na madistributetwo ũũ na needs ciao cihana ũũ so this is the money that you are going to give Kiambu County kũringana na population na kũringana na needs na nĩkĩo nginya equalization fund nĩ thiaga nginya kũndũ ta Murang'a tondũ kũu kwĩna marginalization kũndũ gwetirwo Kakuzi na kũndũ gwetirwo Ithanga. These are things that CRA ihũthagĩra statistic wewe mwega mũno what is metadata rĩ MP ũcio waririe gũtarĩ kiuga kiu no kondarĩa kĩigua metadata nĩ kuga atĩrĩrĩ bulk information that has been generated through statistics
information ni irato guide ti maitho geke tikire gatongoragia ati ngai ni mwega ati rucio you know the world of the past yatongoragio ni witchcraft anyway ya foro ira yatongoragio ni religion. Today we are led by science and statistics tikagenerated data koguo ri CRA na technology CRA ina mandate na niyo gatugire yo inoro-ini CRA niyo ina mandate ya ko determine ni mbeca cigana igitwara matura-ini general matura riu gucoka kuga mbeca iria ciguthie county ri that is just part of it. Kwina mbeca ingi thirikari taru gender commission kwi mbeca ingi cineana gukugerera OCRA niyo thirikari igie gu consult kuria ni kutwigie ku allocate what amount of fund. This is science. It is not voodoo. Thank you. Jega giathi gitikire guku giathi ni giuke muno he undu ukugire drona uhana gukira tondu hena riri na ni wega na nä ngå he gä tä o må no mä ario ya arata yakwa nä aya nä arata akwa eri na ngå ciragia tå mwacamania nao kä må nä arata akwa kwanza hakuä gå tirä å ngä hå rä ra thimå å guo ndä må cokerie no he handå ndärenda tå ke na tå harore wega katiba itå rä yugaga thirikari na ĩkauga na gĩthũngũ a government of the people by the people for the people. Kuoguo maundu maya mothe turauga tondu heka disconnect ndaigua karoka nä karä kau ati gaka kuga tuhoka tuhoka gaka tau ndaigua haha nginya zaki arauga ati anga nä na ũigĩrĩrĩki wa gũka uge nä kä gä kå heanwo no nä ta må ciä nä tondå å ngä å ka gwaku ndungithie hau uge ati urahe ciana githeri gitari nginya mboco ati no cirage ati ni uraciga na njira yagirire muno ati na itiagirire ni kwaria ni ko nginya kocia koku no nginya mwitike tuguteitha teithie mwitikitie mbeca ciho ni kuimwo muraimo kiuria kiugo ona hau tu twa argument yanyu ni riko argument ni riri argument ni mundu uria wagirire ni gukorwo agikirirwo kipau mbere na wajiko na ngwira atiriri taru kuria wodira ndara represent ri na no wega taru no igwa nginya mweshimwa uria aragweta wega haha ite ici ni gĩtĩ gĩakwa ni gĩtĩ kĩa andũ na gĩtĩ gĩkĩ ona gũtira makanya kana ngathuo rũciũ no tha icio ndĩho ona ingĩũragwo kĩhoto kĩa andũ akwa ndingĩtĩkĩra kiuno hagathie atiriri ni kũrendwo bara kwĩ bara ĩtagerekaga taru no ngũhengereka no ngweta rũ bara ĩtagwo ya kĩhari itũra ĩtagwo rĩa kĩamũya ngwĩreka bara kanjĩ ke harĩa kĩnu tuturaga twenjaga hau na moko bara icio ni twete cithondeke no tondu nwoka haria we wanjira ati nwanyihia mbeca ri na no wega tukaugira haha king'ang'a-ini na hau no support mheshimiwa Alice uria arauga mbeca ikinyihio mutingĩamba gũka kũnyihia mbeca iria irathiĩ gũthondeka tũbara twa matũra ambei mũnyihie mbeca na gũkũ igũrũ nĩkũ kũrenda kũnyihia okorwo nĩ ta gũkũ ta judiciary ri magoti ri seminar icio mathiaga ri handu tware jaji seminar ri ona tikorwo tware mundu uri kuria thi muno ta MCA right koguo inyuĩ nĩ woe mũrega ti woe tikereria gĩtũmi nĩ gĩkĩ devolution ri nĩ tũraiguanĩra ithuothe nĩ kĩndũ kĩerũ tweka atĩa twĩna kĩo right koguo ri kabothomithie mundu ũrĩa ũrĩ harĩa thĩ uria kugitira indo cia wanjikũ ona kabotie guthomithia seminar icio ciothe kajai no mwakire wanjikũ bara nini soso ito etago soso akuria ale kavete agiguthikiriria ri aenda kumenya atiriri bilioni 300 ma 27 iria muretia na haha thirikari yoka ikauga tungimuhe tu bilioni 300 ma 16 niguo niki giki ici cie haha mukuremwo ni gwika ciarengo ciuke 316 ri ni atio mukuremwo ta mwiri atiriri kana ni ndawa ikwa gukai kana niko na atiriri murauga mutirihitwo misara ya na kiakoria atiriri niguo bilioni ici 316 cihote kuingira na iturutire wira ri ni tukinyihanyihie andu aria mararuta wira thiini wa county haya ke hauri icio ni point njega muno uramuta cucu wa kabete cucu wakuria na ndina cucu ungi wa ona nginya cucu wa Limuru uria giciarite maitu na ndina cucu angi aingi muno kuria Cinga tukauga atiriri wa mbere ndugama no eno ri
nĩ ũkũigua ciugo ikĩhetũka atĩ we thirikari nene rĩ mbeca iria ũratũgaĩra nĩ ũraiginwo watho handũ hana ithuĩ tũgĩkwĩra ũtũkinyĩrie ici tũrakwĩra ũtũkinyĩrie tũrũmĩrĩire watho na ngamwĩra haha rĩ ndũĩ nĩ ta igoti-inĩ wonaga o wakiri rĩ akoragwo akiuga mwena wake rĩ nĩ ũrĩ na ũrĩ na kĩhoto rĩu ona ndũgamano ĩno rĩ wathi kwĩ magavana nĩ ma nĩ ũrakora mena kĩhoto kĩega mũno no niĩ kiugo gĩakwa nĩ gĩkĩ ithuothe kuma thirikari nene gũka kwĩ maseneta tũtiaũndiraga tũkiuga atĩ maseneta ngamahana body ici ciothe rĩ nĩ body created nĩ gatiba itũ ya bũrũri na mũndũ harĩa athurirwo no nginya aherwo gĩtĩo hau koguo kwa njĩra nguhĩ ũroiga atĩrĩrĩ mũtiraheo gĩtĩo tirie ndio ũguo ndegwa hakĩrwo nganga maseneta ngamakiagĩrĩ nĩ magĩrĩire nĩũratutukania kĩũria kĩrĩa Njenga akũria kĩũria kĩhũthũ mũno kiuria kĩhũthũ mũno na nĩ ngĩenda gũgũteithia mweci tũthikanagĩrĩria mũndũ witũ hau ndagũteithia rĩ hatinathiĩ wega misara irero timirihe actually he mũndũ wa twandĩkĩra haha na ikuru atwĩra matirĩga kũrĩhwo na kwĩna angĩ ingĩ maraiga matirĩhĩte mĩcara Njenga acoka atwĩkĩra wega mũno mũndũ chamba awĩra ũthikĩrĩrio ũrĩa gwathiĩ aiga atĩrĩrĩ mbeca icio citigarĩte igũrũ ona cingĩgaganio gwĩ county 47 rĩ o county ĩngĩthiĩ na mbeca cigana 149 150 hau 150 reke rĩu twambe tũcoke haha he mbeca iria ciokire na munene kũrĩa mbeca ciukaga rĩ akiuga atĩrĩ mbeca abai moe mbeca ici waiga mũndũ akue ng'aragu ya gũkua ku athikwo atĩ nĩ ũndũ mbeca citiokirwo ciganĩte in short ndĩragĩria kuga atĩrĩrĩ family ici citarĩhetwo mĩeri 2 3 4 umenya ni family ciao ciracafa ni muci utari na irio na mundu ni arutire wira na tondu mbeca citire kwa ihura mbeca ciekuo he andu manonũrĩkĩte maikarĩte handũ thĩ matarenda kuoya mbeca ici ndaiga atiriri oko kwina gathina gaka ga Senate National Assembly Executive area excellency niguo ngwirire a both side this time to sit down let the counties take this money and go and pay their people no igwa atiri county 28 nicio stare sirega ni sirenda kugoma to matirihite andu county ici tuge scores 47 the rest ni marihite acho ni marihite what does it feel mundu ni okirire waihura ugiuka haha wira thiku 30 ndunarihwo na mundu uragiria kumwira ati governor wake aragiria kumwira turareka kuoya mbeca atiriri to tijiganu Wanjiku ciru riu hau uraiga arariria Wanjiku hau niho urasukuma Wanjiku njoke njurie kiuria kingi tondu mbeca ici ni ciratumitwo rastia na cigatumwo mwaka ucio ngiri riu ni hindi barabara ciathuka muno gukira icio ingi cia hindi wengi cirathondeketwo and two ngirikia point ingi njurie kiuria kiria kingi ngwenda kuria tukionio county government uria mahuthagira mbeca how much money does it go to development iguthondeka barabara icio percentage ya mbeca iria cikinyako Njengari uiguaga mahuthagira development na percentage igana ati 5 maybe 5%. Are you understanding? So can we be told here ati turaruira muno governor mararuira mbeca nyingi muno nigetha 95% sithieko bathie makarihe pending bill na nenguria kiuria kingi na mheshimiwa ndari aracokia mbeca iria murogotaga ri moke monanie haha county na ndikaigue Nyeri na ndikaigue thoni yuge turarogotete ici na yarie mana yonanie mathabu monanie kana timonanie takenyogere mheshimiwa ndi muri heti reke itakwaria muno tekera ithu tukurie gitu tabotige mheshimiwa kuronania he kaundu kero ni mheshimiwa ati uremi na kwaga guthikaniriria maybe giki ni gicicio kioria Kenyans tuhana tondu riri andu amathuritwo ni Jubilee kwanaga ati gutwike ati onake mutongoria ni gucemania na ndundu yake ya Jubilee ta governor na ki ati gutwike ati ni gucemanagia na riri ukaganwo muno ngeithi tiga BBI iri kwagite ati gutwike ati ona watongoria aya eri no mete andu na mahiurie muthigi moiga ati riri haha ni hoturugameire Kenyabiri kegucokerine kuga atiriri o hau okira we muhiu acieri thituraigwa horo wa rugeithi ri they have given their position individually makauga atiriri kiria National Assembly ihete andu account moe simple Raila in his own way moe 316 na atire ngano tondu haria huru ikarite si kiriho mbeca haria huru ikarite ri na haria Raila ikarite ri as a friend to the president they know the truth Raila ni uhoro wa account ciake na ke huru ni uhoro wa bururi wothe
koguo ri ti kuhinyiririo marahinyiririo they know it na andũ nĩ metĩtwo andũ matietĩtwo magavana na magaikario thĩ kĩrĩa kĩragiria marĩ hendo acoke kwao ige atĩrĩrĩ igana milioni ici cia kwao milioni 146 ri gavana wao athi kwao oe kĩmero ere andũ atĩrĩrĩ he milioni 146 tana koros tana kinya na ndĩrenda gũthondeka rĩrĩ kaũndũ ga barabara gaka nĩko ndĩrabangĩire barabara icio kwa hivyo kwa wakati huu tondũ nĩtwĩohete mũthiori kwa wakati huu muvumilie pesa itakuja mugere na kana rũkũngũ tu ndengo kugĩte atĩrĩrĩ ngĩrĩkĩria kĩũria kĩa Nderitu ũkũrĩte nĩkĩ kĩu mbeca ici ciroka cingĩka disparity ĩro rĩ ĩrakirĩtĩrwo haĩ tũgũrwo eke gũcokeria ngwĩre na nĩ wega njĩre andũ arĩa maratũthikĩrĩria kuma kĩrĩma kĩrĩmbĩrĩirwo nginya kĩanja kũrĩa gĩkũũ gitũ gĩikaraga gavana wothe ũtarĩ ũramũrĩha mĩcara nĩ sabotage areka tondũ magavana marĩa matararĩha maiguanĩire tondũ thirikari nene nĩ yarega gũtũigua rĩ reke tũcinĩrĩre na kũrehe kĩndũ gĩetirwo popular unrest from the workers of government ndũkahenio nĩ mũndũ ũngĩ nĩ andũ marenda maragĩkũrĩhwo mweri wa mbere aruti a wĩra matikarĩhwo mweri wa kerĩ mambie kũmena thirikari nene ma generate pressure gwĩ thirikari nene nĩguo Uhuru na arĩa maratongoria na kũu igũrũ minister wa devolution na kĩ manegenio matuĩke nĩ marenda andũ makue andũ nĩ marenda marware andũ nĩ mahũtire maikũrũkie mbeca nĩ sabotage nĩguo marenda kũassume atĩ mbeca cihithĩtwo ikonia cigaikio mambarita kwa nyoni kũu nĩkuo mbeca cirĩ cigucio ũguo itarũke kana ithecwo citĩke let me tell you kĩrĩa kĩratũma magavana maremwo nĩ kũhũthĩra mbeca iria mahetwo so far iyo ngĩheria 159 million tarĩ gwitũ nĩ Murang'a budget ĩrĩa yahĩtũkirio Murang'a nĩ 8 billion ũngĩheria million 150 ciatigara 7.85 billion gwitũ 7.5 billion nĩkĩ gĩcitange no cirĩhe mĩcara yes na mĩcara yukaga kĩ 56% gwitũ Murang'a actually yukaga 60 I think 67% koguo 67% ya 7.8 billion no na hena bilioni ta igĩrĩ ciratigara bilioni cigĩrĩ rĩ nĩ cia maendeleo niki giki 150 uguo je garoria milioni 150 cingĩũkaria botike nĩ gũkuendera nĩ wendi gũtunya nĩ wendi gũtunya moro mwana witũ ĩ na ndũka ũndunye nona atĩ mũthuri ndautagwo igũrũ igũrũ no tũrĩtherie na igũrũ rĩrĩkũ uguo je gari milioni 150 rĩ cirathiĩ Kiambu rĩ Nyĩrĩ rĩ na gwitũ Murang'a rĩ kari cio cianga nĩ cianga gati cioka nĩ igũciara kari cio ciroka gũciara bilioni cingĩ why are they not using this money andũ nĩ gũkoma kwa account ĩrĩa matarĩ arĩhe mĩcara andũ marutĩte wĩra na andũ marutĩte wĩra na koguo rĩ kiugo gĩko kĩa mũico rĩ nĩ atĩ governors nĩgetha cũcũ wa governor rĩ nĩ siasa marathaka nĩguo macakithie kĩrĩndĩ kĩa Ngai mũthamaki wao tingiuga ũguo kwanyu rĩ nĩ muoyaga igoti tiguo mũndũ wothe ũrapark nĩ ararĩha matatu ciothe iko sako icio ciothe iko nĩ irarĩha nĩ ndĩrona mũndũ ũranjĩra kwanja mũmahũrĩte mũno andũ a saloon na inyuthi tondũ nĩ mũrongereire ya niki gĩkĩ muoyaga mũkoya mũkauga rĩrĩ nĩ igoti rĩrĩa tuoyaga na igoti rĩrĩ rĩtiraigana kuongerera hamwe na ici ingĩ tũrayo nĩ thirikari wa mbere nyambe njuge atĩrĩ bwana Njenga na nĩ kwĩragwo kĩhoto kiunagwo ta mũgete niĩ ti gavana kana thirikari yake ndĩrenda gũtetera no gwitũ he kĩndũ kĩmwe kĩega mũno gavana Mutahi arehire budget making process tũmĩikaraga thĩ ma MCE na executive tukaiguanĩra na to the credit of the Nyeri County government nĩ matuonirie kana nĩ matuonagia mbeca irarogotwo thĩinĩ wa Nyeri County tau maronganirie cigana I would need to consult mere magũtũmĩra haha but nĩ matuonagia mbeca iria meka atĩa mbeca icio tugaci include in the overall budget making tugatukanĩra na iria cirauma na gũkũ national government tukaiguanĩra nĩ atĩa mbeca icio igwĩka njugi atĩrĩrĩ bwana Njenga na nĩ njugirio harĩa kabere atĩ niĩ wendi wakwa nĩ ndũgama no nĩ gĩteithũrano no kũngĩtuĩka tondũ namba ĩmwe priority ya thirikari o yothe nĩ kwamba kũrĩha mĩcara ya aruti a wĩra tiguo na nĩ wacio marenda kũmacio no nginya mambe marĩhwo gũtirĩ rũtanganja koguo rĩ magĩta kwamba kuoya icio nĩkĩ marĩhe tũmĩcara rĩkie rĩkie tarũo na nĩ marenda kũrĩha haya gũgacoka bwana Njenga angĩkorwo na niĩ hau nĩho ndĩrarũgama na Council of Governors angĩkorwo experience ya mĩaka ĩrĩ ĩmonetie tweka maũndũ maitũ nĩ tũroka haha tũkaga mbeca cigũtigara
da ukunikora no kuderwa dawa thibitari-ini ni kuragegera no tungata wa kungania mahuti guku nona angikorwo ni marakora ati uguo ni kuraga kuhinga ri na watho ni ugite ni twagire gukorwo tugikinyirio bilioni ici 27 turetia ri tungikimena matigetie niki tondu ni hakwa na ni ho ndenda tunyitane wega mheshimiwa akorwo the end game haria ni mundu uria urahinyirika ni Wanjiku ni igana kwa igana ona ndithura wa hau etondu makauga atiriri tuya mbeca ici ri right njura nago iria ingĩ nĩ njũra ciatuĩka njũra na kĩ nago na thĩinĩ wa bũrũri wa ũyũ witũ experience ĩrĩa twĩ nayo rĩ na ndona nginya tũgĩthiĩ mĩcemanio-inĩ na Alice ya kũhinyĩrĩria maũndũ macenjio mekwo rĩ nĩ mũria mheshimiwa Alice nĩ mũrata wakwa wa kahinda rĩ angĩkorwo experience ya mĩaka ĩrĩ mbeca icio igana na mũndũ ũrĩa aratigwo akĩhinyĩrĩrĩka nĩ Wanjiku twahutia mbeca ici ĩyo nĩ ũguo ũhoro wathirĩra ha o hau then makini justified kuga mbeca ici no nginya muciongere tondu namba imwe watho ni uretikiria mutukinyirie ciringi 327 billion then no nginya mbeca ici ikinye nigetha motungata maria turahe Wanjiku haria thi ona mwehuraga nake utamaigwa ndaja kuona atiriri uria twerwo haha ri actually the county governors marenda guthaka na psychology ya Wanjiku mashinani na ndakuria atiriri kiuria Wanjiku muraririria ri kamwira mbeca iria ciume tondu murarega ciambe cikinyeri mutiga ikora akuire ndageria kuga atiriri oro mundu gwitagwo Waihura ti kuga ati governors matire na right ya kwariria executive at the national government maiguane in terms of how this money should go back to 327 but for now the head of the state araikarithia yamera kuringana na budget area ndarehiro na mbeca iria KRA irogotete ni die mbeca ingi abai moe mbeca ici and that is where I am saying ni mabe moe mbeca ici mathie makarihe andu kuria mashinani ociro githia na mbere ti kuga ati gutiracirwo ni kuracirwo makarihe andu mabataro macio mangi magithiaga na mbere gukira magakora andu ni makuire that is my point gukira magakora ni makutire magikua Wanjiku nyingi urero no urariririo na hiko ciothe andu othe maragiriria Wanjiku by the way Waihura na Wanjiku enda thuragwo ni andu atano thiini wa kaunti na Wanjiku uyu aragiririo hiko ciothe nginya riria arahinyiririo eragwo no urariririo and this is the point ndagwirire atiriri I controlire revenue allocation mbeca cia kuma KRA the money we had collected this is the amount of money that came na ici nicio mbeca ci haha mundu wothe akiro enyite muthiori what we could be discussing here is we look at our priorities mbeca ici ciarikia guthie tondu mundu gwitwo Njenga we are still starting a new year tondu thomire budget just the other day the executive from the council of governors executive ya national government judiciary because it's an institution and independent as it is na the arms of government na registrator maikarethi kwirani atiriri ona inywe National Assembly murona this amount of money it is not possible for now anymore and you judiciary this is the amount of money you are getting it is not possible tutingihota now executive kure iguru maikarethi na bodies ici ciothe tugire ni independent o mundu wothe ataiten na tikuga ati nitukumenanira kwaga mbeca we cannot and even we cannot act the way we are acting na nikio ndakuria atiri na ndoria mheshimiwa haha mheshimiwa urenda kuga ici cioka milioni igana ria 50 ati mawira maria mangi mothe ni mararutitwo county riu kindu kiria kiare haro eno nene ni milioni igana rimwe ria 50 nimo irehete haro eno nene igatuma ati andu marugame kuria county-ini 28 makihurana ati gutire mbeca that is not the way to go na county of governors ndukae kuga ati matikarite thi na executive ni na ngimona na executive maikarite thi na makiaririria but they are still trying to insist ati ni magiro gukorwo the senate nao ihandite hana no ataririo wega muno senate ni opinion iheanaga na heanaga ni undu wa money in terms of money because it came to oversight the county government but that one should not make them ati marege kuagiri na andu kuriri maundu ma riu Njenga marageria kumenya who is more powerful than the other Wanjiku renda kumenya how big you are or how small you are or how powerful you are Wanjiku renda services exactly lakini mwerere Njenga no nginya jikirie na handu haha ndahathikiriria njamba ya wira ri ndona ati vava niokire noka aigirira githeri metha iguru
githeri giki ri Gikango. ni gikango ni athiete kanya kangi ni gikarange na gatunguru na tumaguta Na tonyanya. no nake mami ri akauga atiriri hatari kanyama utongereire nyanya na kitunguu na saumu tukarati na gikirwo jinja tutikuri Na ikondo. riu ciana iharia ni ireigua kitheri giki gikinunga ni hutu Nĩ mũtararĩko. kiratararika wega muno to nä kä hä ire to nä kä hä ire na gä akarangwo hanimero rä agai wakairia thiäte njarie nyama na karati ici na twaru twä ke atä tuongerere rä u inyuä må rauga tå kå rä a ngarä kitheri Nĩ ciana ndũrĩka. Icio ciana nĩ ndũrĩka. Nĩ ciana ndũrĩka. tå kå rä a kunana wetha å runana ngarä kä kå rä a å theri